Ah, acirika makoragwo matikorwo magwĩtĩkĩtie igana kwa igana. Makoragwo magwĩtĩkĩtie kiasi tu, tondũ matiramenya kana wĩ mũitũ, kana wĩ mũkora, kana wĩ njangiri ya mũthemba ũrĩkũ. Rĩu makoragwo magwĩtĩkĩtie, marakũrora ũũ mone kana maũndũ marĩa ũramathĩra nĩ mekũhinga. Rĩu nao kamera semeni amen, sema amen. Uga amen nĩgetha wamũkĩre. Amen. No nĩ maramenya gũtirĩ kĩndũ ena kĩtarĩ kĩndũ, nĩ gakacibũ gatheri ndarĩ na kĩndũ ũyũ. Ndĩramera maũndũ nani ngona na ndĩ mũgũrũki. Ndĩramerera maũndũ ngona nani ndiguaga wega meciria. Ti gũkĩambararia wĩtĩkio. Ĩ kamera mũkũinũka na ngari, nĩ mũkũgĩa nyũmba, nĩ mũkũgĩa mĩgũnda, ndona mũkĩrathimwo, ndona mũkĩambarara. Twĩmeni twĩ thĩ ma. Twĩmeni twĩ thĩ. Mwĩranĩri wa ngari onake ndarĩ. Mwĩranĩri wa ngari rĩ, gĩtende kĩ nja. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũhana mũitĩrĩro njirabu. Kwĩ nja. Ũkoragwo ũnjũkĩire na maguta koguo matiranyita ngothi. Ũgĩkona mũhunjia athinĩte iniro menya no itingĩ othe nĩ aneana. Gũkũ, ũrore gũkũ nĩ mũigũ. Aneanĩte indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ atigĩtie. Na indiũrũ rĩihũrĩte thithindo. Ngĩmũra rakabũcĩtĩrĩma kũmũrathimithia. Akĩharagana, tũikaragĩra mahiga actually. Rĩu ngĩmwĩra, Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, ũtare thikũ 7. 7 days. Ngai wa Jakubu e gũkũ na nĩ ũgũtũngana nake. Nguga amen. Igĩrĩra, akĩigĩrĩra hau madhabahu-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ altar yarĩ ya mura. Niĩ kanjũ nĩ andũ ndĩrona nĩ arĩa mandĩkaga, kũrĩa acirika mandĩkaga, ona ngĩaria haha andũ mandĩkaga tondũ ti arĩa kwandĩka. Noted prophecy. Rĩakĩandĩkwo maũndũ marĩa Ngai wa ndungata aria. Akĩmaiga. Na rĩu mwarĩ ũyũ rĩ, ndahonokete atĩ ũguo ũhonokio ũcio wa kũrikĩra atĩ ndagua atĩ agĩthoma Bible, no nĩ arĩ mũndũ mwaganu ũguo, ndamũthima ũguo na Ngai ndonaga tarĩ andũ arĩa either endagia kĩrabu or sort of. Rĩu rĩ, na nĩ arĩ na tũmathĩna ageragĩra. Rĩu 500 aigĩra rĩ, aigĩra nĩgetha etĩkie Ngai wakwa nĩ ekũhi. Nĩ ekũhingia. Nginya maguta, kũringa maguta nĩgetha rĩu ũndũ ũyũ. Ũrathi ũyũ ndũgakĩiywo nĩ ngoma. Ndatua mũraika wa mĩtũkĩ, mũraika wa ambulance ya more. Mũraika amaguthũre, amaguthũre, amaguthũre na moke na mĩhothi. Ngai ndũkareke gũtĩrwo ũmũthĩ. Matigatĩre Ngai, ndarega roho wa makũmbũrĩ Ngai. Ndahoya acirika moke na Nginya wa manoti. makũmbũrĩ? Ĩ, mũndũ aregagĩra hau ahunjia auga magĩthiĩ tene. Matithiaga tene atĩ gwĩka ũndũ ũngĩ, nĩ kũregana na maũndũ. Roho wa kwĩricũkwo gũtĩra kanitha Ngai, ndatũma mũraika nĩgetha oke, oke na Hey! Mwathani nĩ tũrahĩtanĩtie na nyina wa Kĩmani na nĩwe ũrutaga ta ithira rĩrĩ gũkũ Ngai ndaororoia ngoro yake Ngai ndũkareke atĩrĩ ũmũthĩ ni basaida ura mũkũ taya na bacĩkĩ rĩu ũgakĩona na thiomi arĩa araigua tondũ marakuga majirani. Gũcũthĩrĩria ũguo rĩ, ngĩona mwarĩ ũrĩa harĩa thutha. Rĩu rĩ, mũhunjia auma na haha nĩ athiaga na harĩa gũkĩgeithia nĩgetha akĩmere karibu katika ibada. Ndamũgeithia, mwarĩ witũ Ngai agocwo. Amen. Ngĩona arora ũguo. Ngĩmwĩra kwĩna ũru. Anjĩrire, eh. Thĩnĩkire biũ. Ngĩhunjia ihunjio rĩa mbere, tũkĩingĩra kĩgoco, rĩu twaingĩra kĩgoco twambagia kuga ũhoro wa testimonies. Ũmweterere hau. Rĩu handambia ũkorwo ndaga gũthira ũmũthĩ, Ngai nĩ ngũtũra muoyo tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ndeta na testimony yarĩ wa mbere. Acuũkire kuma harĩa nginya haha. Na ngona ararora ũũ, ndarenda nginya ndarenda kũndora arorete ũũ. Hĩ? Nĩ mũrarikana twerirwo tũrute 500 tũ connect na ũhoro wa prophecy. Na ngĩrwo ũhoro wa thikũ 7 Ngai nĩ nguona Ngai. Ndirĩ ũndũ nyonete ona ũmwe, ona ũmwe, ona ũmwe. Ndungata ĩmenyerere we kwaragia ũrĩa Ngai atakwĩrĩte. Nĩ gĩtũmaga mũhenanie. Mũhenanagia nĩkĩ? Niĩ ndingĩenda ũrimũ ũcio, ndingĩenda ũrimũ ũcio wa kũhenio. Mũthenya ũcio anjĩrire nĩguo ndĩrahingĩirwo nyũmba, ũcio mũthenya ũraugire ũra ũre. Ngĩmwĩra ĩ tiga kwaria mũno ĩ. Ĩ tiga kwaria mũno, mũndũ aragia mũno Ngai ndakarakare. Akĩnjĩra ndigũkira, gũkira no gũita, ndingĩkira. Nĩ Ngai waku ndĩrenda kũmwĩra, mũthiĩ mwarie nake. Atige kwaragia mbaendi. Na nĩ ndathiĩ. Agĩthiĩ kũ? Ĩkũinũka. Kai ndegweterera kĩhunjio. Yandigĩire buraika, andigĩire ihinda iritũ, reke ngũre karanja. Athikanĩte kaburi ka kũrĩa tirang'ata gwĩtagwo atĩa? Kaburi ka Naikuru ka kĩanda. Cemetery ya Naikuru kĩanda. Na rĩu haha rĩ ndĩgwĩtwo ndetwo hunjie. Ũyũ waku ati wa kanitha gwakwa. Niĩ ngĩthiĩ ngĩhunjia wega mũno, ngĩhunjia kiugo kĩhunjia kĩarĩ kĩega mũno na andũ acio na aingĩ nĩ amũngĩki, angĩ mene maragucia bangi na Rastafarian nĩ aingĩ mũno. Nĩ maraiga amen wamera Mwathani agocwo. Acio mendaga ũkamanyita na kĩgoco, mendete kĩgoco ti gũtiga ũkĩmera ameni. Watua kũhunjia nĩ gũthiĩ mathiaga mĩtĩ-inĩ na kũu. No kĩgoco nĩ mokaga makatikaga nginya nyĩmbo cia worship wonaga mareka ũũ ngauga atĩrĩ gũkũ rĩ. Kaĩ manyuĩte mboca? Mboca ndĩkĩrĩ gũkũ ũguo. Rĩu ndakĩna mĩhothi ĩrĩ. Hena ĩno ũyũ wa family na ũyũ wa wa ndungata. Wa ndungata. Haiya ũyũ ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ngwendaga gũthiĩ tondũ wĩ handũ ngũthiaga nĩ ngwendaga rĩu ũkĩnjohore. Ũ. Ũyũ wanjĩte nĩ wĩna mĩhothi. Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ũguo bye. Ngĩmwĩra ĩĩ. Wakĩnjĩra ngĩthiĩ atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Gaka kamunyore gaka ka blue. Kĩnjĩra ĩĩ nĩ ũru mũno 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 gũkua mbia cia mathiko ndwagĩrĩire. Niĩ nduona nĩgwa arĩ arĩ mũirĩtu. Nĩ gwatigwo mwana mũnini. Kahunjia mũtarĩ tha. Ũyũ mwena wakwa na icio ingĩ nĩ cia gwaku. Akĩokorwo nĩ gũkũnengera no ngũneire tũtũ tũnini tondũ ũyũ waku ũyũ wa main warĩ mũingĩ. Ngĩmwĩra icio nĩ cia family nĩkĩo ndĩciamũranirie ũguo. Gaka gatune rĩ nĩ ka nĩ ka nĩ ga family. Gaka ka blue. Gaka ka blue rĩ nĩko ka mũthĩnjĩri. Kijasa ni vibaya. Huyu usibebe. Ngai ũrĩithia yake na ciothe ciimĩra. Ĩĩ na to kũingĩra atare na confirm. Na ũranjĩria agĩkaguoya ũguo akarora. Mbũri akamĩguũragia ũguo arore ti njũi yaingĩra. Ũrĩithia yake na ciothe ciaimĩra.